Ngucanio iria ikoretwo kwa ihinda gatagati ka mbunge ya bururi-ini ria Senate ni rurumukite weru gitumi kinene ari mihaka ya mawira maria magirwo ni kurutwo ni ambunge na maria magirwo ni kurutwo ni senators. Umuthi ambunge makiugirira aruna wa Senate makiuga nimakoretwo makiruta mawira maria matamakonie na kutumia mirutire ya wira thiini wa mbunge nene. I want to state, Honorable Speaker, that matters that touch on money bills, as a Budget and Appropriations Committee, Honorable Speaker, we shall never allow anything to emanate from the Senate to come to this House. We must remain true to the Constitution that all those things that relate to money bills will emanate from this House. Kurigana na mutongoria wa aria aingĩ thĩinĩ wa mbunge no Eden Duale nigetha wĩra ũrutĩke thĩinĩ wa mbunge cicere no mũhaka mataũrĩrwo watho wa harĩa mĩhaka ya kĩwĩra ĩkinyĩte. In exercising our legislative powers, we must always respect the Constitution and what the Constitution says about in terms of the demarcation of roles and mandate of the two houses. Mĩario yake nĩ nyitetwo mbaru nĩ mũtongoria wa aria nini thĩinĩ wa mbunge no John Mbadi ũrĩa ugĩte mbunge ya Senate nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara gatiba na njĩra ya kũingĩrĩra wĩra ũrĩa ũtarĩ wao. Senate only exercises oversight power on that revenue that is allocated to counties. So if money is allocated to a national institution, is allocated to government, national government departments, agencies and ministries, then what role would the Senate have in oversighting it, and it is not provided in the Constitution? Nake mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa ugĩte mĩhang'o ya gũthuthuria ũgũri wa mũgũnda wa Rwaraka ũkoretwo ũgĩkururia tondũ ũratabanio nĩ mbunge cierĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ gĩgatiba. Tondu wĩra munene wa senators nĩ gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari cia county. When do they summon people and over what in government? So that we don't end up with two conflicting reports, and then agencies of government will not know, DCI and EACC will not know who to investigate and who not to investigate on Rwaraka. We have been reading in the media, EACC and DCI, Honorable Speaker, probably following the recommendations of the Lands Committee from this Assembly, has already investigated and was probably about to charge people in court. And maybe the only reason we have not seen people being charged last Friday, and hopefully maybe this Friday they will do it, is because they have been waiting for the other committee in Senate to finish and make recommendations. Gĩcunjĩ kĩa 98 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩtarĩirie mamwe ma mawĩra ma mbunge ya Senate marĩa nĩ hamwe na kũrũgamĩrĩra thirikari cia county ona kũrũmbũiya mabataro ma county, gũtua matua ma kĩgĩna kĩrĩa gĩkũheanwo kũrĩ thirikari cia county, kũnyabara aruti a wĩra thirikari na gũtuithania igerio rĩothe rĩa kũhagũra president kana mũnini wake, kũnyita itemi harĩ ũthondeki na ũhĩtũkia wa mawatho mũno marĩa marahutia county. Ngucanio ĩno ikoretwo kuo kuuma mbunge 11 kũrĩa rĩu ambunge mendekithĩtie kũmbũgwo kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩ gũkuruhania memba kuuma mbunge ya Senate na mbunge nene nĩguo ũtuithania thĩna ũyũ. Now it's becoming too much, Mr. Speaker. There are people who are going to serve in these houses after us, Mr. Speaker. There must be a committee that's formed within both houses to address this matter, Mr. Speaker. Ambunge manakorwo makiuga nĩ megũcoka igoti-inĩ rĩtũgĩru rĩa Supreme nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno, ona ningĩ makorwo magĩtaũrĩrwo watho wa mũhaka gatagatĩ ka mawĩra ma mbunge ya Senate na mbunge nene. Mr. Speaker, where it's clearly... Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.